na riu reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. Mafitha DCI kuhithuria tufuri 12 mwena wa Shakahola kaunti ya Kilifi kuria arumiriri ya muhunjia Paul Mackenzie mathikitwo. I think these Azimio characters have lost their head. Yeah? I think they have been in the streets for many years. They don't even think well. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kwagira kiene mukana wa Azimio kwandikira ICC niguo athuthurio. Kehana maithori kuria aciari magikũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao iria irakuire mutino-ini wa barabara mwena wa Ndarame na Ivasha. Na makiria ma family 15 gutigwo itari na uikaro thutha wa nyumba ciao kumomorwo kiroko kia umuthi ona thengia wa gukorwo na watho wa igoti. Hata kiri undu utangaja macio no matemo ma maundu maria tugukorwo tugikunengereria hamwe na mangi maria tuguthagathageire uhwa-ini uyu na tugagikuria wetikire tutwarane hamwe na no gituhe woni waku wa maundu matiganite na ni kugerera mutambo witu wa Facebook niguo Kameme TV Kenya. Ni tugukorwo tukiamukira imwe cia ndumiriri iria ugukorwo ugitunengereria uhwa-ini uyu. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri, tuli na Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ya ciiko. Mutamburuko wa mohoro ni wambiriria riu. Mafitha uthuthuria ruhonge-ini rwa DCI ni mahithukitie tufuri 12 mugunda-ini wa eka 800 itura-ini ria Shakahola kaunti-ini ya Kilifi uria wirikanite gukorwo kana guthikwo amwe a etiki aria makoretwo magikua kumana na witikio mururu wa kwihinga kuria na kunyua. Na tole mwandiki witu wa Boi wa Njuguna aratariria hindi ya mihango ino mutumia mwene ahonokirio ari muoyo kuma mugunda-ini uyu ari muhinyirireku kuona onake ni umwe wa etikia a kanitha uyu. Mugunda-ini uyu wa eka 800 nikuo mafitha a uthuthuria a DCI matinda itanya inene ari gwetha tufuri turia turerikana gukorwo tuthikitwo arumiriri a kanitha wa Good News International no rio tongoragio ni muhunjia Paul Mackenzie. Na thutha wa kuhura muriugo mafithaya mahota kuona tufuri 12 guku magikuwa kwahota gukorwo na tufuri makiria turia tuthikitwo arumiriri a dini ino iri na witikio mururu. Juzi ndio nilipigiwa simu nikafahamishwa kwamba kuna lori ilikuja huku, ilikuwa imekodishwa na pastor ilikuja huku kutoa wale watu wenye walikuwa wamelemewa kabisa, kwa sababu ya vile nilikuwa tukija huku na maafisa saa zote kufanya search ya kujaribu kuokoa watu. Sasa na yeye alipopata bond alikuja akakodisha gari, akakuja kabeba watu walikuwa wamelemewa sana, wakapelekwa maeneo. Hiyo gari mwisho ilionekana ikiingia hapo barabara ya Malanga Sosobora kiingia hapo. Hindi ya mihango ino mutumia umwe ni ahonokirio kuma mugunda-ini uyu agitwarithia na mbere mahoya kuria ahanyukirio thibitari kuona auma muhinyiririku. Operation hii inaendelea na tutahakikisha kwamba waathiriwa wote ambao wameathiriwa wametendewa haki na serikali yetu ya Kenya. Patient Zawadi ni umwe wa family iria gwikinyitie mugunda-ini uyu niguo kumenya kana ni kuona mwiri wa nyina undu umwe na ario a nyina atatu aria arauga mathire miaka 3 mihituku na matire monekana. Sasa nilikuwa nikijaribu kuwatafuta niseme sasa nataka kujua wako wapi, hawako wanataka nijue mahali wako, na kufikia saa hii tumewatafuta hawapati, hatujawapata bado. Hainuliwe Yesu. Mara Yesu rudi. Yesu gani? Muthia-ini wa kiumia kihituku mafitha a borithi mwena uyu ni mahithuririe miri ya andwana na wangi 10 makihonokio mari muoyo kuria ningi angi 7 macokire kuhonokio mwambiririo-ini wa kiumia giki na gutwarwo thibitari. Mutongoria wa dini ino athiete na mbere na kuhingirwo session ya borithi riri uthuthuria urathie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.
nĩ ndeto cia kũmakania na hihi atongoria a kĩndini nĩ megũbatara kwĩyumĩria na kũheana mũrũgamo wao wĩgiĩ mamwe ma mawĩtĩkio ta macio. Pastor Ben wa Mĩgate gĩbarũa nĩ kĩanyu. Reke twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti hanini. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ agĩire kĩene mũkana wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja atĩ nĩ mekwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC athuthurio kumana na mũrũgamo wake wa kũgiria mĩrũrũngano ya Azimio. Rigathĩ ũrĩa ũkwaragia mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anini a magavana oho nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre nĩguo kũhũthĩria a Kenya mũrigo mũritũ ũrĩa marĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ. Oriri ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria nĩ megũcokereria mĩrũrũngano-inĩ yao thutha wa mambura ma thigũkũ ya gũkũngũĩra mweri mũtheru wa Ramathani kiumia gĩũkĩte na mũkana wa kwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC rĩthuthuria Deputy President Rigathĩ Gachagua nĩ ũndũ wa kũregana na mĩrũrũngano yao. Rigathĩ nĩ agĩire kĩene mũkana wa Azimio. Rigathĩ augĩte we nĩ wĩra wake araruta na gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri na ndekũguoyohio nĩ mĩkana ya mũng'ethanĩro. I don't know how many of you are willing to take the bullet for your boss. Mine, I do. That is why even these Azimio characters are threatening to report me at The Hague. I don't know how defending your boss can be a crime against humanity. I think these Azimio characters have lost their head. Yeah? I think they have been in the streets for many years. They don't even think well. How can defending your boss and his programs become a crime against humanity to be reported at The Hague? Rigathĩ ũrĩa ũkwaragia mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anini a magavana nĩ atĩtĩrithĩtie we ndarĩ na mahĩtia ekĩte na akoretwo agĩthingata watho kũgitĩra mũingĩ na indo ciao. I think if they send a letter there, it will be returned to the sender because they don't seem to understand how the ICC works. But of course, it also says a lot of the frustration that they have. That now any problem they have with anybody, the solution is the ICC. So please, defend your bosses. Oho Rigathĩ nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na mathogora ma irio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. As we talk today, on the shelf, there are many supermarkets offering unga at 159 shillings, up to 155. And I can tell you it will continue going down, awaiting the harvest in September. And after the harvest, because of the intervention that we have done to assist our farmers with subsidized fertilizer, we intend and we believe we'll be able to bring down the cost of unga to about 130, about 120. Akiaria ciĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya na ũgai wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra, Rigathĩ nĩorĩtie magavana mahĩmbĩria nini ao na mamagaire mawĩra nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ gwĩtiganĩra, akĩheana ngerekano ũrĩa athukĩirwo mawĩra make nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto. Through Executive Order number 1 of 2023, President William Ruto spelled out my roles as Deputy President. A clear definition of the roles and responsibilities of the President and Deputy has helped us work in a complementary and not in competition. Kiumia kĩhĩtũku ngwatanĩro ya Azimio nĩ yandĩkĩire igoti rĩa ICC marũa ĩkĩenda mũnene wa borithi Japhet Koome athuthurio agĩkuruhanio na ngahĩha iria ikoretwo igĩtumũka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio na gũcũngĩrĩra ikuũ na ũthũkangia wa indo ũndũ ũmwe na nguraro kũrĩ arũrũngani na ehĩtũkĩri. Hĩndĩ ya icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena wa gĩcũa-inĩ, Rigathĩ nĩ arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere arĩ nĩ hamwe na tũtarũ tũtandatũ twa mũigana wa ciringi mirioni 300 twa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri iria-inĩ rĩa Mombatha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie atongoria a ikundi ikoretwo kana iria ikoretwo ikĩrũa bũrũri-inĩ wa Sudan kũnina mbara ĩyo na metĩkĩre gũthingatithia ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo nĩ mabũrũri marĩa maũmbĩte ngwatanĩro ya IGAD wĩgiĩ gũthingatithia ũrũmwe Sudan. Oho President nĩ orĩtie ũrũmwe wa mabũrũri UN, AU, IGAD na ikundi ingĩ inyitanagĩra na Sudan gwetha kĩhonia kĩa naihenya kia maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mbara ĩno, na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Maũra wa Gunya.
makiria ma andu magana mere nio makwite nage makiria ma ngiri imwe makagurara uru kumana na mbara iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini wa Sudan gatagatĩ ka mbirarũ cia bururi ucio na gikundi kia mbũtũ cia ũgitĩri kia RSF kurumirira ndũgamano ĩgiĩ ũtongoria wa bururi ucio. Mbara ĩno yumanĩte na kwaga kũhingio kwa mamwe ma maũndũ marĩa maiguithanĩirio gatagatĩ ka mbirarũ cia Sudan rungu rwa General Abdel Fattah al-Burhan na gĩkundi kia RSF gĩgĩtongorio nĩ General Mohamed Hamdan Dagalo thutha wao kũnyitanĩra harĩ kũhagũra thirikari ũrĩa warĩ president wa Sudan Omar al-Bashir. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũnyitanĩra na atongoria angĩ thĩinĩ wa thĩ harĩ kũria atongoria a ikundi ici cierĩ kũnina mbara ĩno na kũhĩmbĩria ngirimiti ĩrĩa yaiguithanĩirio nĩ mabũrũri ma ĩgiĩ ũrĩa gĩkundi kĩa RSF kĩagĩrĩirwo gũkuruhanio ũtongoria-inĩ wa mbirarũ cia Sudan. Kenya implores the leadership of the two parties to ensure full compliance with the resolution of the Intergovernmental Authority on Development Heads of State Summit held last Sunday. This includes an immediate cessation of hostilities, allowing unrestricted humanitarian access, and extending full cooperation to the IGAD Heads of State mission when it visits Khartoum. Harĩ ndũmĩrĩri mũtongoria wa bũrũri William Ruto ningĩ orĩtie ũrũmwe wa mabũrũri ma the UN, AU, IGAD na ikundi ingĩ inyitanagĩra na Sudan gwĩka mĩtũkĩ na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ wa Sudan. The United Nations, Africa Union, IGAD, and all the other stakeholders for the Sudan must lead a process that extends beyond mere cessation of hostilities towards the restoration of sustainable peace, security, and stability. President ningĩ ugĩte Kenya nĩ makĩtio nĩ mwerekero ũrĩa mbara ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya kuona ĩcũngĩrĩirie gũtharĩkĩrwo kwa mathibitarĩ, mĩkawa, mabũrũri ũndũ ũmwe na ciĩko cia ũrathoni kũrĩ aikari a bũrũri ũcio rĩu akĩhinyĩrĩria bata wa thayũ gũcokereria nĩguo kũhonokia mĩoyo ya andũ. There is real danger that the escalation of hostilities in Sudan could implicate external, regional, and international actors and degenerate into a security and humanitarian crisis on a disastrous scale. It is time to silence the guns in our region and continent. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho mũno Mwaura Wagunya nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini. Tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ihinda rĩtarĩ kũnene na no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa ũgũkorwo ũtũhete marĩ ta maũndũ meciria marĩa ũkĩrĩ namo, na ũndũ ũrĩa ndĩrona hihi ũkĩgucĩrĩria meciria ma andũ aingĩ nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ wĩtĩkio wa andũ gũkorwo marĩ magĩkua nĩ ũndũ wa kwĩhinga kũrĩa mwena wa Kilifi, na kũrĩa andũ marakiuga atĩ matingĩkĩhota kwĩhinga na gĩthemba kĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Johnny Nguch arauga ndangĩhota kwĩhinga na gĩthemba kĩu o nginyagia gũtigĩrĩra atĩ muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ. Ndiũĩ woni waku ũhana atĩa wĩgiĩ mamwe ma mawĩtĩkio maya marĩa tũrakĩona kana wĩtĩkio wa mũthemba ũcio? Tũtũmĩre kwĩ Kameme TV Kenya, nĩ tũkwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo tũikĩrio ro hanini, nĩ tũracokereria. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Sio kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunapandisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali.
nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga *811*617#. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take going to Village B and the amount of water B, then we are going to suck the whole tank 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Mwalimu kunyita ugeni thiini wa thie na mbere na riboti iria turi nacio na tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru gwatinda kiha na maithori thibitari-ini munene wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru kuria aciari na andu a nyumba mekinyirie gukurana miri ya arutwo 6 aria marakuireire mutino-ini wa barabara muthi wa ira. Ndereba wa matatu ino uria urahonokire gikuo ciarerarerikana gukorwo na mahitia ma gutwarithia ngari hatari na kihariro. Riu arutwo aria maramukira urigitani makimukuruhania na gutwarithia ngari na thibidi ya iguru. Bataru wa Mwangi na riboti ino. Ni mutino wa barabara uria uracungiririe ikuo cia arutwo 6 kuma thukuru-ini wa sekondari wa Mbihi kaunti-ini ya Vihiga aria marari thabari-ini ya kuinukira aciari ao thutha wa kuhinga thukuru. Umuthi aciari na andu a nyumba mekinye thibitari-ini wa Naivasha kihana maithori kimayuire guku magikinyia gukurana miri ya ciana ciao iria marari na itanya ria gucemania nacio matoyo nduyu ndurari ukinyanire. Kwa mati hivi hata sijafika mali naishi nasikia simu kuna gari ya mbele imehusika kwa accident. Tulikuwa tumepigiwa na mwalimu kwanza akituitisha pesa ya bus fare ya mtoto a day before. Patrick Odero ni ithe wa Blessing Odera murutwo wa kirathi kia form 3 na uria rakuireira mutino-ini uyu agitaririo ria rakinyeirwo ni ndeto ino ya kiha. Ndereba wa matatu ria rakuite ciana ici akimuhorera thimu kumutariria ciigie giko giki. Akaniambia alikuwa amebeba watoto lakini ameangusha watoto. Sasa akasema yeye yuko hospitali Naivasha. Nikamuuliza kuhusu hali ya mtoto wangu na Lindsay. Akaniambia ajui, ameambiwa tu kuna wale wamekufa na kuna wale hawajakufa. Trucks drivers watilie manani sheria za barabara. Aciaria ni marutite mahitia ndereba wa ngari ino riu makiuga arutwo aria marahonokire gikuo maratariria ati ndereba uyu aratwarithagia ngari na thibidi nene guku akihika kwema ngari ingi nginyagia kuria kuri na muthianiriro. Riu makiuga igeria riao ria kumuria nyihie thibidi ritina iguo. Muwe na utu, kwa sababu tumeongea na watoto wanasema kwamba gari lilikuwa linaenda kwa kasi sana linatoka kwa barabara. Mubunge wa Vihiga Ernest Kivai uria kunyitanire na aciari a thibitari-ini na nyumba-ini ya kuiga miri ya Naivasha ni acakaite wongerereku wa mitino ta ino barabara-ini ino riu akiuga ni ihinda makinya marumu mahimbirio ni honge cia thirikari. 3 wamekuwa transferred to Kenyatta National Hospital Nairobi. Tukitoka hapa tutaenda kuwatembelea tujue hali yao, na wawili wanne walibaki hapa. Uchungu ni pigo kwa shule na ni pigo kwa community ya Mbihi. Hata hatujui kurudi nyumbani na miili 5 mnaambia nini watu.
Ministry ya ũkuui kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Minister Kipchumba Murkomen rĩu nĩrekereirie maũndũ matiganĩte marĩa arendekithia marũmĩrĩrwo arĩ nĩ hamwe na kũgiria ũkui wa ngari cia mathukuru kuma thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ, kweherio barabara-inĩ kwa ngari ciothe cia mathukuru iria itakinyanĩire, gwĩkĩrwo kwa mĩcibi harĩ ite ciothe ngari-inĩ cia mathukuru, ũndũ ũmwe na gwĩka ũthũrimi mwerũ harĩ kambuni ciothe iria ciĩkĩraga mĩtambo ya ũthimi wa thibindi ngari-inĩ. The current number of fatalities in the Republic of Kenya emanating from road traffic accidents, pedestrian accidents on the highways, Mr. Speaker, and on our road network, Mr. Speaker, is alarmingly high. Ningĩ Murkomen wendekithĩtie gwĩkĩrwo gwa kamera handũ hothe ũgwati barabara-inĩ, gwĩkwo ũthũrimi wa wagĩrĩru wa mĩĩrĩ na ũhoti wa kuona harĩ matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ, ũndũ ũmwe na kwambandũrĩka ngari iria ciothe irĩ na mũtugo wa kagarara mawatho ma barabara-inĩ. Is that there are cameras already available which police most of the time use, but unfortunately we have never been able to use the said cameras to deter bad driving. And it is exactly what Senator Veronica Maina is saying, Mr. Speaker, that people need to be fined, people need to lose their license. It needs to cost you some money. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Kũrĩ na ngũrani ya ũtaũku ũrĩa ũraheanwo wĩgiĩ itua rĩrĩa rĩrekereirio nĩ igoti rĩa macira ma ciama cia kĩũteti rĩgiĩ ndũgamano ya ũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Mwaho ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega ugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩmathũkĩire ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, no mwandĩki mũnene wa Jubilee Jeremiah Kioni akaiga igoti nĩ rĩreganire na igeria o rĩothe rĩa gũcenjia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Itua rĩa igoti rĩa gũthikĩrĩria macira ma ciama cia kĩũteti rĩgiĩ ndũgamano ya ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee rĩtigĩte mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucanĩria kĩama ĩrĩ na ũtaũku ngũrani. Mwaho ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega ugĩte atĩ igoti rĩrĩ rĩu nĩ rĩheanĩte rũtha rwa atongoria arĩa maamũrirwo mũcemanio-inĩ wa tarĩki 10 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ moe wabici na arĩa mareherio ũtongoria-inĩ arĩ nĩ hamwe na mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Mũrathe na mũigi wa kĩgĩna Kagwe Gĩcohi mehere wabici. Na rĩrĩa rĩaherio guo rĩeheria rĩauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twatuĩte mweri 10 wa kerĩ mwaka ũyũ rĩ nĩmo makũrũgama. Rĩrĩa niĩ ndatuĩkire ndathurwo Secretary General, Adan Kainani nĩ athurwo Vice Chairman na Mheshimiwa Lecho Nyamai nĩ athurwo Treasurer. No Kioni kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte mũrũgamo ũrĩa ũraheanwo nĩ gĩkundi gĩa Kanini nĩ wa kũhĩngĩca mũingĩ na atĩ igoti nĩ rĩreganĩte na igeria rĩa kweheria atongoria arĩa marĩ ho wabici-inĩ. Hamwe na ũguo ndũmĩrĩri ya Kioni yugĩte itua rĩa igoti nĩ gũteanĩria rĩteanĩirie irũa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti RPP tarĩki 13 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ rĩa gwĩtĩkanĩria na mwaho wa Kanini wa kũgeria gũcenjia ũtongoria na njĩra ĩtararũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro Kanini augĩte atĩ Kioni, Mũrathe na Gĩcohi mabatiĩ gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya Jubilee nĩguo gũtara kĩrĩa kĩngĩ no na Kioni yuga atĩ gũkoti-inĩ rĩrĩa gũcenjia nĩ mĩena ĩno yerĩ coketio kĩama-inĩ. Kuma rũciũ marũa nĩ magũkorwo makĩandĩkwo metwo kĩama-inĩ nĩgetha moke metetere nĩkĩ kĩngĩtũma mage gũkorwo makĩeherio itĩ-inĩ. Ndũgamano gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ yambĩrĩirie rĩrĩa mwaho wa Kanini wanĩrĩire kũnyita mbaru President William Ruto thutha wa gĩthurano kĩnene, na Kanini augĩte atĩ mũrũgamo ũyũ nĩ ũtũmĩte kĩama gĩgathutũkanio harĩ mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa bunge, kwa mũhiano kũimwo kanya ga iturwa itiganĩte. Ithuĩ nĩ twabataire gũkorwo tũkĩheo gĩtĩ kĩmwe ya commissioner wa Parliamentary Service Commission kana andũ arĩa makorwo makĩandĩkana kũrĩa bunge. Unfortunately twathiũrũrũkirio guo gĩtĩ gĩgĩthiĩ na andũ a ODM. Hamwe na ũguo Kanini augĩte atĩ ona gũthurwo kwa mũmbunge wa Aldas Aden Kainan kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano akĩrũgamĩrĩra Kenya Kwanza guokire thutha wa mwena wa Azimio kũima Jubilee kanya kau. Tondũ harĩ andũ acio mũgwanja gũtirĩ mũndũ ũmwe ona ũmwe
wa Jubilee urekirirwo ona tugacokeria President William Samoei Ruto ngatho tondu riria aronire ni twatiganirio mwena uria ungi wa Azimio ri aratuhe kanya kamwe. Kioni augete muthenya wa rucio ni agataririe makiria itua riri na makinya maria kiama gigutacukia riri nake kanini na mwaho wake meranire kwanjiriria mubango wa gwikira hinya bunge na MCAs aria mathurirwo na kiama kia Jubilee kwambiriria rucio tugakorwo na mucemanio na MCAs othe a Nairobi nigetha tuyuria atiriri andu aya tuikaranitie nao guku ri ni maratuhe gitio kiria twagiriire angikorwo matige gutuhe gitio kiria twagiriire ri nitukwambiria gwiciria maundu mangi. Mirugamo ino ngurani eigie itua ria igoti-ini ya kuonania ati ngucanio ya nea mari na uge wa kiama yaya gukorwo iri o haraihu guthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gojiri. Utongoria wa bunge wa miena ya Kenya Kwanza na Azimio ni utanyitwo gucemania muthenya wa rucio gubanga mutaratara wa mĩario ya kamĩtĩ ya hamwe ĩgiĩ ũiguano. Gĩikaro kĩa rucio gĩtanyitwo kwarĩra mutaratara ũrĩa mĩario ĩno ĩkuoya na kana mamwe ma maũndũ marĩa Azimio yendekithĩtie nĩ megũthingatwo. Mora wa Ndung'u na riboti ĩno. Mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ĩtanyĩtwo kwarĩrwo mũthenya wa rũciũ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kũrĩa ũtongoria wa kamĩtĩ ya hamwe ngwatanĩro-inĩ cia Kenya Kwanza na Azimio ũtanyĩtwo gũcemania. Thank you, Honorable Speaker. I am to receive a report. Na rĩo thikũ ĩmwe kuma Azimio yatetia kwaga gũkuruhanio kwa honge itiganĩte mĩario-inĩ ĩno, rĩu mwena wa thirikari nĩ ũroneka kũregeria mũrũgamo wao na kũnyita ũgeni honge ingĩ ona gũtuĩka ti ta amemba kamĩtĩ ĩno. They will not come in as members of that committee. However, there'll be the backup team, the good brains that Azimio wants to bring into the process, who are unfortunately not members of this house, will still come in as backup. And when, for example, we adjourn, they go back to their backup team, which was sitting in the talks, but was not voting, was not actively participating in the talks, but taking notes. The backup team, these issues, you should respond in this. Have those kind ya nuthu mugate mwaka-inĩ wa 2008 no Kenya Kwanza igekinyira mbunge niyo ina itua ria muthia ria kirege kwarĩrio mbere ya mĩario yambĩrĩirie. Our conditions stand and they have been clearly put out by our party leader and the leadership of the Azimio coalition. And therefore, that's the more reason why we still insist that we must have talks about the talks. Let's avoid side shows as leadership. Calling for meetings, creating anxiety, making the media worry that something is going to go wrong. Let's avoid side shows. We drive the process of the names being brought before the two houses. Then, the leadership of Azimio, this desire to call for town hall meetings and whatever, like I saw them do over the weekend, it is defeating the process. Imwe cia ikundi iria cionanĩtie wendi wa gũkuruhanio mĩario-inĩ ĩno nĩ kanitha na ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ. We know that the bipartisan committee may not want to take our approach, and we are cognizant of that. That in the event this happens, then as civil society organizations we commit to reach out to civic groups and other progressive forces to institute authentic citizen agenda and process for the salvation of our country through the collective action of the people as provided in the Constitution of Kenya. And this includes the religious institutions, trade unions, professional bodies, business groups, and the media at the national and the county levels. Aria magacemania muthenya wa rucio ni mutongoria wa Rĩngĩ Kimani Ichung'wa, mutongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi, mutongoria wa Rĩngĩ Senate Aaron Cheruiyot, mũrunawe wa arĩa anini Stewart Mazayo, mũmbunge George Murugara na mũmbunge Otiende Amollo ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Azimio. Macio magĩthiaga na mbere, mutongoria wa Azimio Raila Odinga nĩagĩire kĩene ikinya rĩa kamanda wa borithi wa Murang'a David Mathew. Thengia mũtambo mwĩroreri wa Kameme TV. Mlilia
ikawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Negodie sana. It's bigger, it's better. Kamata mita na moti. Instant na Lotto. Play with 50 bob and win 1 million Kenya shillings every hour. There are bonus shopping vouchers worth 100,000 Kenya shillings. Alafu every Wednesday, every Saturday, you can win up to 200 million Kenya shillings in our grand mega jackpot. Si mamilioni peke yake. Kamata moti. This April. Ndani ya Lotto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hey kids, burudika na Star Times. We have lots of exciting shows to brighten up your world. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain. I can't hear you. Aye, aye. Enjoy ST Kids, Jim Jam, Baby TV, Toonami, Da Vinci, and the all-new Cartoon Channel. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to enjoy more cartoons for both big and little kids with all your favorite cartoon friends. Wow, that's amazing! On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you enjoy your favorite cartoons on Star Times On. Subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to watch fantastic channels and so many fun shows. Star Times. Enjoy digital life. Mugithi wa Kameme TV. Haha nĩ tũkĩra twaraba twa kũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Rwĩmbo tũgakũnengeria rĩo wetia na oho tũgakũrehera aini ngothi a nyĩmbo cia Mugithi. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Mugithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya. Tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim. Na request yaku tũthaka ĩmwe kwa ĩmwe. Harĩa tugaga lazima kashike. Machete okere tuonana. Nogeganithia. Mũthenya wa Jumamothi cienda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kwenye mahĩndĩ, tũigua mahĩndĩ magambaka. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mami nĩkandogaririe ndĩkonaga mena mani ngaita maithori. Athiĩ na mohoro ũgĩikaire nginya matwarĩ ũteti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũragucĩrĩria
maoni ngũrani na andũ magakiuga ũrĩa maragĩciria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, na ningĩ gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ makĩgemainie na ũhoro wa mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũndũ gwĩtwo Virginia Kimani arauga atĩ gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rũrũ, atĩ wetereire mwana akinya mũciĩ ũgacoka ũkaigua atĩ ũthiĩ ũgakũrane mwĩrĩ kũrĩa mocarĩ-inĩ. Nĩ ũhoro wĩna ruo mũno, na tũgũkĩhoka atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩka ũrĩa ĩbatiĩ nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara kũndũ gũtiganĩte. Arũgamĩrĩri a university itiganĩte thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri mauma na ihinda iritũ gũtarĩria kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũigithia na maũndũ makoniĩ gĩthomo ũrĩa university ici igucĩrĩirie mathirĩ ma mamirioni ma mbeca na ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo university. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ ĩtumũrĩte ciũria cikoniĩ watho na mĩtaratara ya wandĩkani wa na ũũ nĩ thutha wa arũgamĩrĩri university-inĩ ici kũhithũria atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aruti wĩra maumĩte rũrĩrĩ-inĩ rũmwe, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ ĩkĩrĩire nganja mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa university na mathirĩ marĩa university ici irĩ namo. Ũmũthĩ arũgamĩrĩri a university ithano bũrũri Karatina, University ya Kirinyaga, University ya Dedan Kimathi, Laikipia na Murang'a magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wĩigithia gũtarĩria na gũcokia ciũria ikoniĩ mahũthĩro. We've shifted from what the students owe to what you owe lecturers. Now, how did those students attend classrooms without lecturers? University ya Karatina na Dedan Kimathi nĩ imũrĩkĩtwo thutha wa riboti kumbũka atĩ kũrĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 5.6 na mirioni 9.6 kĩrũmanĩrĩrio iria ciahũthĩkire kũrĩhĩra arutani erĩ gũthiĩ kwambatĩria ngathĩ ya mathomo mabũrũri-inĩ ma nanja, no matigana kũrĩha thirĩ ũyũ ta ũrĩa kwaiguithanĩirio. I congratulate you for your new appointment and thank you for your service. So you cleared the guy. Let that person be forced to get a loan and pay it back to the university. No. The VC must know how the money will come because he's the one who cleared this person. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ciũria cikoniĩ watho na mĩtaratara ya wandĩkani nĩ cieyumĩririe. Riboti ya wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩkĩonania atĩ harĩ aruti wĩra 411 university-inĩ ya Karatina, 295 nĩ Agĩkũyũ. Thĩinĩ wa university ya Kirinyaga harĩ aruti wĩra 230, 178 nĩ Agĩkũyũ, na thĩinĩ wa university ya Dedan Kimathi harĩ aruti wĩra 515, 354 nĩ Agĩkũyũ. Our confirmation is that we recruit those who apply Madam Vice and Chancellor, qualify. you've made a very dangerous statement that once you advertise and people apply, even if they are only Gikuyus, you cannot rerun the advert. That's not true. Were there no policy, or did you at some point develop a position to advertise and you realize it was not? Ici mateteire makiuga namba nene ya aruti wĩra aya marutaga wĩra thukuru-inĩ ici rĩrĩa ciaheanaga mathomo ma kothi cia moko. Staff were not recruited directly into Karatina. That time it was called Mount Kenya campus of Moi University. Staff were sent there from Moi University. Nyeri County has the highest number of staff, especially at the administrative and support staff cadre. This is because the university inherited most of these staff from the former institute. Makioneka gũkuithia mũrigo arũgamĩrĩri a university ici. Ambunge aya maugĩte mĩtaratara ya wandĩkani ndĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩguo kũhe kanya a Kenya kuma ndũrĩrĩ ciothe hamwe na ikundi ingĩ iria ikũranĩtwo kĩwatho gũkorwo ikĩheo mĩeke ya mbere kũringana na watho wa maiganani. Honestly, I think as a country we have to look at these issues of affirmative action. It's in our constitution. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wadũro. Payables from exchange.
Rita ngiri 10 cia njohi muthemba wa Chang'a na Kangara ni ihithukirio ni mafitha borithi unyitaniri-ini na wathani wa matura mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Mafitha aya makiaria thutha wa guita njohi na guthukangia nduramu iria njohi ino ikuigitwo nacio ihithitwo ndere-ini cia rũĩ rwa Ewasonyiro gĩthaka-inĩ kĩa Marmanet. Maugite ni mehariirie kuhungura marima mothe maria njohi ino irarugagirwo kana irarugirwo, makihoya ruhonge rwa igoti kwaga kurekagiriria andu aria manyitwo magikuruhanio na uthondeki, urugi na wendia wa njohi ici njikirire mikana. Rucini rwa umothe maabitha wathani wa matura na maabitha borithi maikurukire ngurunga-ini cia rũĩ rwa Ewasonyiro mari na muoroto umwe tu wa kuhithukira njohi nganani ya Kangara na Chang'a na kumithũkangia. Frigisheni hiyo ya gwethana na njohi ino itwerekeire mikuru-ini ino iria iri hakuhi na rũĩ rũrũ rwa Ewasonyiro, na twakora njohi hariririe na mihango ya kumithũkangia ya mbereria. Twathukia lita 10,000 cia Kangara iria thaa ici ithondeka Chang'a ni materials cia Chang'a, na nitwageria kuringana na haria twahota no tutinarikia. Kuringana na chifu wa itura riri Joseph Muraya, makoretwo magithana na njohi ino kwa ihinda iraya no makunyirwo ni andu na matua itua ria kuhura miriugo ya gwethana nayo, agitariria moritu maingi maria maramagumira mihango-ini ino. Nitwageria kuringana na haria twahota no tutinarikia ni nyingi muno tondu gundu guku kuhiire njogu ni githaka thiini. Njogu iria cie guku ni nyingi. Renda tuonire twina Madam Fiki na Madam Zipora tuona tutingihota guthie nao muno because of danger twinayo. Hindi ya frigisheni ino gutire mwikuiro wikirio ngono, muteithia wa kamishina mwena uyu Viki Munyasi akiuga matigukoma o nginyagia riria makona njohi ino ni yathira kaimana, akihe mukana mururo kuri aria maratwarithia mihango ino na mbere, akiuga thiku ciao ni ndare. Tumemwaga 10,000 liters na wale ambao wanapika hii pombe wametoroka. Kwa hivyo siku ya leo naona tumekuwa na siku mzuri na tutaendelea na hii vita mpaka pombe haramu ishe. Ngurunga-ini cia githaka giki kia Marmanet kwirikanite nikuo gitumiro kia urugi wa njohi iria ikoretwo igicoka kwenderio muingi uga gicagi kia Maina, Nyahururu hamwe na matura maria marigiceirie. Thirikari twi thiini wayo tondu njohi ni twa decide kuringana na uria order irarutirwo no nginya tuminine, na ni lazima tumeamua, hata kama ni kufa tumeamua tukufe na hiyo. Tutikurekereria andu aitu makue ni njohi na tutikurekereria andu tuonae makinywa njohi tuonakenage ona ithuĩ tatunyuĩte njohi. Maabitha ya moigĩte rũhonge rwa igoti rũkoretwo rũkĩrutũhia wĩra ũyũ wao kuona manyita andũ marahũrwo faini ya mbeca nini na mũthia magacokereria ũrugi o kuohwo ya rĩkia njohi sasa tumaria twanyitite on Monday. Thengia wa moritu maingi maria maabitha ya maratungana namo maroiga matikonoga o nginyagia riria makahotana bara-ini ino. Handu-ini ya Kameme TV kuma rũĩ-inĩ rwa Ewasonyiro gũkũ arĩ Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, ni njĩtagwo Francis Mwangi wa wawira. Makiria ma family 15 itigitwo itari na woikaro thutha wa nyumba ciao kumomorwo thaa 10 gugikia muthenya kana omothe mwena wa section 58 kuria kaunti-ini ya Naikuru. Aikaria ya muigite ona angikorwo ni mahetwo notithi mwaka-ini wa 2019 ni mathire igoti-ini na kurugamia notithi ino, na ciroyo urabatie gutwithanio mweri. Turorete ta uria wa Njeri wa Kariuki aratumenyithia. Eno nĩ mbica ya umomori ũrĩa ũgũthiaga na mbere mwena wa section 58 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro, kũrĩa makĩria ma famĩlĩ 15 itigirwo itarĩ na gwa gũikara thutha wa nyũmba cia amwe ao kũmomorwo. Mwaka-inĩ wa 2019 aikari 15 kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa section 58 arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ici cia kambuni ya reri ya Kenya Railways Corporation nĩ mambĩkire cira igoti-inĩ magethitanga kambuni ĩno hamwe na thirikari kũgirĩrĩria kũmahamũrithia kuma nyũmba-inĩ ici thutha wao kwamũkĩra irũa kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Philip Mainga. Na tulipewa notisi ya kuhama
2019 tukaenda kotini vile ameelezea na wakili Steve Biko, tukapata orders ya kusema kwamba lazima kesi sikizwe mpaka wakati yule ambao kesi itaisha, na tumekuwa tukiishi namna hiyo. Omwe wa aikari a nyumba icio augite umomori uyu wambiriirie kiroko gia thaa 9 ihinda-ini riria aingi a aikari ya mauma muthi ya mahoya ma rucini, ambao ni mwafaka kwamba ikiwa unataka kutolewa kwa ile nyumba ambao unamiliki ama unakodishwa ama ya fulani, lazima uelezea kwamba mwenzangu, kesho saa 5, kesho kutwa, mwezi kesho utaondoka hapa, unapewa muda fulani, wewe panga vitu zako. Aikari ya maugite kuri na shira igotini na matireshiragia na gukorwo na hathara ta ino, kuona indo ciao ni ithukangirio hindi ya umomori uyu na nyanake ciethara na indo ingi. Chenye wamepata kwa nyumba wamebeba, sababu ya masaa ilikuwa ni mapema sana. Bahati mbaya hatukuwa na nafasi ambayo tungeweza kusema mali yetu waja tuondoe tupeleke mahali safe. Kuringana na Steve Biko uria ni wakiri wa aikari yaugite umomori uyu ni umugaru na watho kuona kwina shira igotini urathie na mbere. We would have told them you are not supposed to be here, but to come and evict them without due process is to breach the very law that we are trying to protect. Their right to property, their right to tenancies that are subsisting, and those are matters before court in number 669 of 2022. These are matters that are pending before court. They are still there and their court orders over the tenancies with railways. Why is railways leaving these people to the masses of goons and people who are not authorized to be here? County Commissioner wa Naikuru Ford Kibara ni egwikinyitie kuria nyumba ici kumomoragwo ona gutwika gutire ndumiriri o yothe aheanire egi umomori uyu. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti ni Naikuru, njitagwo Wanjeri Kariuki. Ngatho muno Wanjeri wa Kariuki, na riu tukwamba guikeria ro hanini na tugicokereria tuguthie kuria iharo-ini niguo tukimenya uria maundu mahana. Ndugathengie mutambo. Tatua mzuka kila mtu ndiye shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapopata bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia na tomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde tatua mzuka cash leo. Na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV, love it. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi, na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwa tha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kogwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ mũthee Kĩengei guka wa akengereria nĩguo kogwatha na Kameme.
Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. DJ Cuddy 254. It's a Friday night. It's a Friday night. It's a Wednesday kwa. Big up the Kameme TV. Find girl in a Kijana Legendary Hatari. It's DJ Cuddy. Reke tumenye uria kuria iharo-ini gukihana. Njorua wa mahenya ma Olympics maita mere Eliud Kipchoge augite ndararira kwaga gwika wega mahenya-ini ma Boston Marathon maria mahanikire mwambiririo-ini wa kiumia giki, akiuga thiko citihananaga. Kipchoge augite ni ageire na nguraro ya kuguru hindi ya ihenya riu na riria riacungireirie we kurikia ari wa gatandatu. Njorua uyu wa marathon augite kindu gia bata ni ati ni arekirie ihenya riri thengia wa nguraro na riu ekwamba gucoka meharĩria-inĩ. Sport is pushing yourself and actually enjoying it. It's not about there was no pacemakers, and if you want to push and time to come in, you need to cooperate. Not at all. I'll take time, go to the drawing board again, sit with my team and see what's in the paper for me. But the main aim now is to recover both mentally and physically. Kiama kia mubira goko bururi-ini FKF ni kihariirie kana ni kiehereirie AFC Leopards pointi 3 cia ligi na ni thutha wa mashabiki yao guthoga ngucanio yao na Kakamega iria yatiganeirio ndagika ya 31 na riboti ino tuhariirio ni mwandiki witu Nyokabi Nicholas wa Nyokabi. Imwana cia Tusker umuthi ni mandikithia uhotani magithaka na Wazito wa bao 2 gwa gibugu mbithika-ini cia ligi nene ya FKF na riu nio mari gacumbiri-ini ka ligi ino. Tusker riu moete utongoria wa ligi ino na kuria riu mena point 54, point imwe mbere ya Gor Mahia. Riu ligi ino itigaritie ngucanio kenda ikorwo igiikurukiria icuka. Ngucanio-ini ya keri Kenya Police makunika Vihiga Bullets na bao 4 gwa gibugu. Tumefunga mabao vizuri lakini hatukucheza vizuri sana. I think fatigue pia imeingia. Kwa game tumecheza zimekuwa mzito sana. Zile zimeisha. To a lot of strength. Fatigue kidogo second half to low. And also najua uwanja wetu pia itualao sana kucheza vile tungeplan. Mchezo umekuwa mzuri. Tukacheza timu nzuri pia. Wamepata opportunity zao, wamefunga. Sisi kidogo goalkeeper kipindi cha kwanza alipata muscle poteza ile reflexes. Nagwa thutha wa githagathaga kiria kiumiririe ni kia buhungu muthe wa kiumia ngucanio-ini gatagati ka AFC Leopards na Kakamega Homeboys. Riu kamiti ya mitugo ya FKF ni ihurite kirafu kia AFC Leopards faini thutha wa mashabiki a kirafu giki gutharikira refari. Kuhitukira irua kuri nyumba cia mohoro, FKF yathite AFC Leopards kuriha faini ya nuthu milioni kwa kirafu gia Kakamega Homeboys pointi ciothe 3 cia ngucanio ino gutunyukithia AFC Leopards pointi 3 na iria mamathite kimera-ini giki. AFC Leopards kurugamirira mahuthiro ma urigiti ma refari na oho guthaka ngucanio 4 matari na mashabiki.
Na muthia David Maina uri ni mutorithia wa taxi ni atugitwo na kimanjika gia ciringi milioni 1.2 ni kambuni ya Kamare ya SportPesa. Ni thutha wa kuratha wega mbitika 15 cia jackpot muthia-ini wa kiumia. Maina arathire wega mbitika 15 hari mbitika 17 na ni oritie muingi na uria uthakaga makorwo magika undu uyu na uigerereki. Na magerie guthie wide mathie wide magie na andu aingi nigetha magiteithiriria andu tondu andu ntametigagira. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV ritwa riakwa ni Ng'ang'a wa Nyokabi. President wa kiama kia mubira wa moko guko bururi-ini wa ithaka wa Kioni ni ahurukirio umuthi gwake mucii mwena wa Kamwangi Gatundu kaunti-ini ya Kiambu igongona-ini ria rigwikinyitio ni andu matiganite. Mwaria thutha wa uri ungi ni matugiririe Kioni ni undu wa itemi riria anyitite mathako-ini muno makiria hari gukuria muthako uyu guko bururi-ini. Mwandiki mukaru kiama-ini kia NOC Francis Mutuku ni umwe wa anyititemi a mathako aria magwikinyitie makiuga bururi ni worwo ni mundu urendete mathako. Kioni ahurukire na ukuru wa miaka 70 riu atongoria kuma mwena uyu makiuga ni mekuiga keheri-ini kigina gia gukuria mathako. You are a father to those of us. Na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia mũtambũrũko wa mohoro no itanaumĩra. Reke ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ĩmwe igĩrĩ nĩguo ngorwo ngiumĩra na nĩndĩrateng'erio mũno nĩ mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo Jackson Wambũgũ. Reke njuge Pastor Ben wa Mĩgatera njĩra tũcokie ngatho kũrĩ aria othe magĩkinyirie thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko ma nyina wa Bishop Irene thutha wake kũhurũka. No ndũmĩrĩri ĩkĩhana-inĩ oneyo ya ũhoro wa gũcakaya. Nĩ ngwenda gũcakaya na mũrata wakwa ũgwĩtwo Esther Warigia wa Kĩhara ũrĩa ũtigĩtwo nĩ baba wao John Jehia Mũciri ũrĩa wahurũkire tarĩki 12 mweri wa kana mwaka ũyũ, na nĩ thutha wa ndwari ya ihinda iraya. Na mathiko makahanĩka mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Kasuku kaunti-inĩ ya Nyandarua, na tũgakĩhe pole family ĩno ya Esther Warigia wa Kĩhara na muthuri ucio no akuma kuria Jasho mwena wa Kiamba mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu arohuruka ohoro. Hau niho tugwikira gaturumo mohoro maitu ma mutamburuko wa mohoro, na nĩ ngatho kuri aria othe manyitanira niguo matigirire ati mutamburuko uyu no agukinyira na njira igwete. Reke nyume itanarutwo haha njitagwo Kimanu wa Ngonjiri na tumana Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ciikoraria wega. Kameme TV.